Ni barabara iria irigirirwo kuguna andu aingi hamwe na gukuria Nairobi rungu rwa mubango wa kumieramia kuria o mwena ugukorwo na barabara ithathatu wona yarika. Gukiri uguo ni gukoretwo na muhatikano munene wa ngari barabara-ini ino, nao onjoria a thoko ya Kangemi ni marauga kuma waki wa barabara ino wambie muturire ni urituhite muno. Tanie no ndirathoma Januari de cukuru na ndirendekana bithi ndo mangituringata thaa ici ri tungithie ku handu haria wathukuma ngiri ithathatu gathie na magana matandatu mucii. Eyo ni big loss tondu ithi andu a biacara ta nguo ici ciena kuita wiki ithatu haha tondu nguo watubura mutumba ungi ndurinaga kinya wiki. Endia a matunda thoko-ini ino nao makauga o muthenya maratara hathara ni undu wa kwaga aguri. Tene nirendagia wega biu tondu nirendagia stock na igathira no gathi thoko rucio no nowadays no mwaka ikare thiko igiri ithatu ithui ikaya ritu tungienda onakorwo ni tukweherio haha tuonio gwa guthie tuheo handu hangi turirutagira wira uria turarutaga. Undu wa kugegania ni ati amwe ao marenderia nguo ciao iguru ria giko kuma riria matinga marimire haria mendagiria magitigwo matari na handu hangi ha kwenderia nguo ciao. Onjoria aya marauga kwi mai ma giko maitagwo thoko-ini ino nigetha kugeria kumeheria kia hinya. Mahinguragira mathaa ma muthenya riria kuihurite andu na mathiuteaga na cingino matimenyeka nu tondu mumana gukurogo gutuka ni mucaina. Thengia ya mateta macio mothe kuri ahuthiri amwe a barabara ino maraikia maitho gabere na kuona mawega ma mathina maria maragerera kwa ihinda riri. Mwena wigi ya biria ni marateseka nundu wa jamu no baadaye kila mundu ni yakorwo akigunika nayo. Vuicho na ithino tutaithika ni undu wa wingi wa tondu uria bara irakirehe waramaniro rino guo andu aingi megukiingia. Biashara haitakuwa mbaya vile kwa sababu watu wengi wanajua watamia hapa kusia kutakuwa na jam sasa. Kuringana na ruhonge rwa thirikari ya waki wa barabara KENHA, ciringi bilioni 16 ni kuhuthika gwaka barabara ya Waiyaki kuma macemanĩrio ma James Gĩchũrũ nginya Rironi Kiambu niguo kunyihia muhatikano wa ngari. Ti rita rĩa mbere onjoria a thoko ĩno kumomorerwo, no rĩu nironekania thoko ĩno ni kumomorwo kaimana kumana na waki wa barabara ĩno ya guthie Naikuru kwambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.